your comfort. Apostle Teresia Wairimu Njenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ arakũnyita ũgeni kiumia gĩa kĩũngano kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 19 nginya Jumaa tarĩki 23 mweri ũyũ kanitha-inĩ ũrĩa wĩ Nairobi CBD Tomboya Street, Dynamic Mall 5th floor, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mũgeni witũ agakorwo arĩ ndungata ya Ngai Bishop Danstan Maboya. Gatũrũ ga conference ĩno nĩ Jumamothi tarĩki 24 mweri ũyũ hĩndĩ ya ordination ya Pastor Peter Njenga kanitha-inĩ wa Synagogue of Hope Church Kasarani kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ na Sunday service tarĩki 25 mweri ũyũ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũhonio waku. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm. Twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ, 0745 430 430 kana 0748 332 332. Rĩu nĩ ndĩna remote. Ta mĩrehe, ndakwĩra ũnengere. No mũhaka nyihanyihie heho ĩyo na ndĩrakũhoya rũtha. We Ingĩkũhoya ndũkagerie rũtha gũcenjia. nĩkĩ? Prita. Nĩ ndihotaga gũikara kũndũ kwĩna heho. Nĩkĩ we? We. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants. Ya itugĩ. Kaingĩ ũrĩmi ũringithanagio na mĩnoga na gĩko, na nĩkĩo andũ ethĩ magaga kũgucĩrĩrio wĩra-inĩ ũyũ, ona thengia wa ũhoti waguo wa kũrehera mũndũ ũtonga. Kũrĩ Wangarĩ Kuria kana Farmer on Fire, tiga abutirwo wĩra ndangĩmenyete cama wa mbeca cia ũrĩmi, wĩra ũrĩa ũmũtwarĩte nginyagia nja wa bũrũri na akahotana iheo. Nĩtwaranĩirie nake tabarĩra-inĩ ya itugĩ agĩtũtarĩria ũrĩa gĩcunjĩ gĩake kĩnini kĩa mũgũnda mwena wa Kitengela kĩmũhotithĩtie arĩ ta mũtumia erũgamĩrĩre na atuĩke gĩtugĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, Wangarĩ Kuria kana Farmer on Fire aragia o cia ũrĩmi, kaingĩ agĩthomithia andũ na gũthathaũra ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũtangĩringithanio na ũrĩa watũire ũrĩmagwo mĩaka ya tene. Tũmũcereire mũgũnda-inĩ wake mwena wa Gĩtengera, kaunti-inĩ ya Kajiado, na ona gũkũ tũramũkora akĩoya video ya gũthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa igunyũ. Igunyũ nĩ irĩ bata mũingĩ mũno, including protein, na kũrĩa tũrutaga protein itũ ya kũhe ngũkũ ĩrĩa ĩtukanagio irio-inĩ cia ngũkũ, irio-inĩ cia ngui, irio-inĩ cia ng'ombe. Kũrĩ we, kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩ gwa bata tondũ nĩ gũteithagĩrĩria gũkinyĩra andũ aingĩ, arĩ guo muoroto wake wa kũhe andũ arĩa mangĩkorwo matarĩ na wĩra rĩciria rĩa ũndũ ũngĩ mangĩka. Na o ũguo noguo tũthiaga twĩkĩte research, tũkona nĩkĩ andũ mareka thaa ici kĩramarehera mbeca kĩngĩteithia andũ in the future. Koguo tũkĩanjia kuona, tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi a ngũkũ rĩ, nĩkĩ tũngĩka tũtigaikio nja, tondũ thaa ici irio cia ngũkũ ciĩ igũrũ mũno, nĩkĩo ũrona arĩmi aingĩ nĩ marorĩra ũrĩmi ũcio. No tũkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩtũgũtigara thoko, no rĩrĩ, what can we do kũ make sure atĩ cost itũ ya production nĩ thĩ? Rĩu nĩrĩo twanjirie ũrĩmi wa igunyũ iria ithondekaga ngi. Ũhoro na mushroom nĩ makunũ, gũthiĩ ngĩthiĩ seminar, ngĩrĩha 2500, ngĩbundithio, ngĩona he gaka nĩ kanyamũ ingĩthondeka mbeca, tondũ tũmĩbira tũu 10 kana 12 nĩ tũrauma 200. Rĩu ngĩona ĩyo nĩ ũrĩmi ũngĩndehera mbeca cia naihenya na bado ndũrathũkia mũgongo, tondũ ũrĩmi ũrĩa tũmenyerete nĩ ũrĩmi wa ũtinde riũa-inĩ. Rĩu nĩwona rĩu niĩ ndindĩte riũa-inĩ, nona ti wega. Rĩu ngĩciria nĩkĩ ingĩrĩma gĩtarabatara space nene. Ũngĩnyona harĩa Instagram account yakwa, ona ndũngĩciria nĩ ya mũrĩmi, tondũ kwamba hũre makeup, ndandunga ka outfit ũguo, ona ndũngĩciria ndĩ mkulima. Ĩyo nĩ effort ya kũgeria kũbutĩrĩra andũ arĩa matarĩ na mawĩra, andũ arĩa mararigwo nĩ kũ mekuona wĩra. Anjia na kĩrĩa wĩ nakĩo. Wangarĩ ndakũrire akĩrĩgagĩrĩra gũgatuĩka mũrĩmi, na ona athomete na akagĩa na thũmbĩ ya degree na masters, no rĩrĩa abutirwo wĩra nĩguo atuire itua rĩa kũingĩra mũgũnda. Koguo ndendaga kũingĩra NGO world, communication, political science, advocate, ndetere andũ, ndiuge ici human rights nĩ irathũkangio. No rĩu nona rĩu ngoragwo ndĩ advocate wa agriculture, ngera andũ tigai kũrĩma ũrĩa tũkoretwo tũkĩrĩma, ĩyo ndĩratũteithia kũhũthĩra ma chemical, kũhũthĩra ma pesticide, icio nĩ irathũkia tĩri witũ na igacoka igathũkia mĩĩrĩ itũ. Ũrĩmi wake ũhũthagĩra gĩcigo kĩnini kĩa mũgũnda, na nĩkĩo ahotaga kũrĩma mburoti-inĩ icigĩrĩra-inĩ cia taũni ya Gĩtengera. Ũrĩmi wa taũni wĩ bata, ndũganyarare wone andũ arĩa mena mĩgũnda mĩnini matiĩkaga ũrĩmi, acio nĩo maihũragia marikiti, nĩo maheaga irio Kenya. Small scale farming nĩ 80% ya kĩrĩa tũrĩaga, koguo harĩa wĩ naho onakorwo he hanini nĩ ha bata mũno. The idea nĩ kũ maximize. Hena mũndũ wĩna ĩka 5 na gũtirĩ ũndũ areka nacio, kana ararĩma rita rĩmwe mbembe, ũhoro ũcio ũgathira. Koguo nĩ ũhoro wa kuona kĩrĩa wĩ nakĩo na how you can maximize, how ũngĩthiĩ igũrũ. Urban farming nĩ very beneficial tondũ ũrakora ti andũ aingĩ mararĩma mataũni, na ũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ marenda irio. Koguo ti ũndũ ũmwe na mũndũ wĩ gĩcagi, mũndũ wĩ ũreka urban farming ena benefit ĩyo. Kuma igunyũ ici iria kiro ĩmwe ĩngĩkinyia nginyagia ciringi 2000, makunũ ma kũrĩa. Ũrĩmi wa makunũ wĩ mbeca. Tũnyamũ tũtũ tumĩragĩra ũguo, tũdoti tũtũ ũrona woka rũciũ nĩ makunũ, mũthenya ũcio ũngĩ wĩ thoko. Na mahuti maya marĩa nĩ irio cia bata cia ngũkũ, o gacigo Wangarĩ arĩ nako akahũthagĩra na ũtaaramu na ũbacĩrĩri mũnene gũtigĩrĩra nĩ kamũhe mbeca nyingĩ atekũnoga mũno. The ideal farmer Kenya ena less than 1 acre, koguo tũrenda kũ make sure that farmer ũcio ũraira kamũgũnda gake kanini oka ona ũrĩa tũreka twĩna maũndũ maya mothe, igunyũ, indo icio ingĩ ciothe, nĩ kuonania you can maximize the small space ĩrĩa wĩnayo. Nĩ kaingĩ anekora handũ ha mũgambo wake ũrenda kũirwo tondũ nĩ mũtumia, no ũgĩ ũrĩa amathĩte ũrĩmi-inĩ ndũngĩmwĩtĩkĩria aikio nja wa metha ĩrĩa ĩratuĩrwo matua. Atumia nĩ backbone ya agriculture, no ũrĩa tu matarĩ decision makers. So koguo niĩ gũtuĩka CEO wa kambuni yakwa na kwanjia kũnegena ũhoro wa agriculture, andũ nĩ marigagwo ũyũ nĩkĩ areka, na andũ arĩa icio kweri no irĩme. Ndũkageria kũiganĩra harĩa andũ marakũiga atĩ kĩrĩmo, ukulima nĩ wa andũ arĩa matathomete, andũ arĩa mena gĩko, andũ arĩa mahana ũndũ ũtahana farmer on fire. Niĩ ndĩ haha kũmonia atĩ bado no ũslay na ũkorwo wĩ mũndũ wa mũthanga. Ta Kajiado kũrĩa aikaraga akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthomithia atumia a rũrĩrĩ rwa Maathai njĩra ingĩ iria mangĩrũgamĩrĩra nacio tiga ũrĩithi ũrĩa ũngĩmatua athĩni o na ihenya. Tondũ nĩ ndĩrabundithia atumia arĩa me nyũmba, arĩa maikarĩte tu o ũguo, especially gũkũ a Maathai, arĩa rĩmwe marahũrwo mũno nĩ drought, kiangazi gĩkamahũra mũno, ũgakora ng'ombe ciao nĩ irakua, mbũri nĩ irakua. Koguo ngamabundithia ngamera atĩrĩ, rekei tũgarũrĩre diversification, to mũhaka ũrore o hamwe noho harakũhe mbeca. Nĩ ũgũkora men they are very confident, nĩ marahota kuga ũrĩa mekaga, ũrĩa kambuni ciao ciĩkaga, no we waheo kamweke ona ndũrenda kwaria, ũrenda kũhoithia arabu ũrĩre harĩ andũ. Niĩ ndĩhotaga kwĩra atumia, na nginya nĩ nyandĩkĩte mabuku ma kwĩra andũ aria, reke andũ mamenye kĩrĩa ũra offer community, tondũ kĩu kĩna bata mũno nakĩo. Ihinda-inĩ inini rĩrĩa akoretwo arĩ mũrĩmi nĩ onete maciaro ma kĩo gĩake na gĩkabũ gĩake kĩa iheo gĩthiĩte na mbere na kũimbaimba, kĩonereria kĩa marĩhi ma thigino yake. Nginyĩte nginya New York ngaheo award ĩyo ĩtagwo Global Prize Citizen, arabu nĩ thiĩte nginya South Africa, ngaheo award ya 40 under 40 Africa under the category ya agriculture. Hetwo awards ici ti ũndũ wa mbeca iria thondekete harĩ Farmer on Fire, nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrarehe community hamwe. Ũgĩ ũrĩa arathiĩ na mbere akĩũnganagia arawĩiga mabuku-inĩ nĩguo ateithagĩrĩria andũ aingĩ arĩa mangĩkorwo na rĩciria rĩa ũrĩmi matikanambĩrĩrie noti take. Mbeca cia Africa cia agriculture cihũire kũihũra, na ndora andũ nĩmaikĩirie links. Ĩno nĩ Google Academy, andũ apply, apply, apply. Andũ matiendete kũ apply, marenda tu kũingĩra DM, Wangarĩ njethera wĩra, Wangarĩ njethera wĩra. No ndamwĩra apply, ĩno nĩ grant ĩra support atumia, ĩno nĩ grant ĩra support youth, nginya Nginya Kenya kwĩna opportunity icio. Koguo korwo na karũgano, ndũgaikare tu ũguo uge nĩ wetigĩrire kũgeria tondũ ng'ania nĩ ageririe na maũndũ make magĩthiĩ ũru. Aca, try, try, try. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩkũngũĩra Wangari Kuria, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. It's about gender and agriculture. Na tũgĩcoke Vikers FC kũhoria Toto Hotspurs FC na bao 2-0 ngucanio-inĩ ya gĩkĩro kĩa Division 2. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited, thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na title deed, ũkabook na ciringi 35,000. Hũra 0718 004455. Nĩ twacokereria na rĩu twacokereria na riboti cia mathako. Timu ya Vikers FC kuma Naikuru nĩ ĩrahotie timu ya Total Hotspurs FC kuma Naroko na bao 2-0 ngucanio-inĩ ya ligi ya Division 2 kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama kaunti-inĩ ya Naroko. Mashabiki a Hotspurs FC marakinyĩte kĩharo-inĩ kĩa Ole Ntimama na mwĩhoko wa kũhotana, ũndũ ũrĩa ũngĩrateithĩrĩirie timu ĩno kwambatĩra ndaraca nginyagia ligi ya Division 1. Eugene Anelka nĩwe ũrabungĩire Vikers bao ya mbere ndagĩka ya 65, nake Gilbert Mukweyu arongerera kĩronda kĩa Hotspurs cumbĩ thutha wa kũbungĩra Vikers bao ya kerĩ ndagĩka ya 90. Coach wa Vikers nĩ akenereire maumĩrĩra maya, nake wa Hotspur FC akauga mĩeke ĩrĩa mararĩ nayo ndĩngĩrateithĩrĩirie magĩe na maciaro. Hao pia wamekuwa na zao, lakini at least tumeutilize zetu. The opponent walikuwa sawa cause unapata kwamba zile wametufunga ni reactions zao. Timu ya Junior Starlets ĩrĩa ĩrirũkagia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 18 no ĩrathiĩ na mbere kwĩnora meharĩrĩria-inĩ ma mbĩtĩka cia CECAFA Under 18 iria ikambĩrĩria tarĩki 28 mweri ũyũ. Starlets marathakire ngucanio ya kĩũrata na timu ya University ya Zetech na marahotana bao 3-2. Mbĩtĩka cia CECAFA igatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ na irehaga hamwe timu kuma Afrika ya irathĩro na mabũrũri marĩa mariganĩtie na Kenya. Coach wa timu ĩno Beldin Odhiambo akiuga arongoreirie kũrũnga mahĩtia marĩa aronire rĩrĩa timu ĩyo ĩrathakaga na timu ya Zetech. We're doing well. So far the girls in the camp are gelling. The girls needed a reality to see how the tournament is going to be. So that is why we played a WPL side and a good one, I will say, so that we can just see the reality of the tournament and they can get the touch and feel of the tournament. And so far, I feel that we really we have a few things to work on. So we shall just keep on working on the few things and get ready for the tournament. Kũngĩ timu ya Kenya ya mũthako wa volleyball ĩrĩa ĩrehaga hamwe andũ arĩa marĩ na matarĩ na wathe nĩ ĩrahotire timu ya Tanzania na point 2-16 ngucanio-inĩ cia Special Olympics iria irathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Berlin bũrũri-inĩ wa Jeremani. Timu ĩno ya athaki 10 ĩrambĩte kũritũhĩrwo nĩ ũhoro ngucanio ĩkĩambĩrĩria no ĩgĩkinya gũtirihwo a Kenya mararuta magũrũ ngũnia na kũhota Tanzania na ũingĩ wa pointi 4. Athaki 66 nĩo mararirũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma volleyball, beach volleyball, badminton na handball, na mathako maya megũthiĩ na mbere nginya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ wa gatandatũ. Athaki na arutani ao nĩ makenereire ũhotani wa timu ya volleyball na kwĩranĩra kũhotana nginyagia mahote mindira ya thahabu. Kenya government for allowing us to uphold these games in Berlin. I want to thank the government and all the administration for considering our athletes with intellectual disabilities, for them to feel they are now included within the society. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra thĩinĩ wa Itugĩ mohoro na nginya riboti ingĩ iria tuma nacio. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩkĩrĩrie na ndũmĩrĩri cigana ũna. Harĩ mũndũ ũretwo Charles Merisho nĩ MCA wa kũrĩa Kĩganjo Mathari Ward kũrĩa nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Arauga muthenya wa Jumatatu gũtirĩ hĩndĩ tabarĩra ya Itugĩ mũhĩtũkaga, na arauga mĩroragĩra hamwe na kairĩtu gake rĩ ta njĩra ya gũkonia maũndũ marĩa atumia mangĩhota gũtũbora. Njari Beba Beba onake arauga Itugĩ rĩa ũmũthĩ riuma sawa. Rũgano rwa Wangari nĩ rwa mwanya harĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maugaga gũtirĩ wĩra tondũ moĩ wĩra nĩ wa kwandĩkwo. Aha, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Lydia Ngugi, Rosaline Wambui, ngatho cia mwanya nĩ gũtwarĩria Regina wa Ndũndũri hamwe na mũndũ gwĩtwo Kate na Zoe na Magi, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Na mũcoki ũcio nĩguo muoroto wa tabarĩra ya Itugĩ, gũkorwo tũkĩonia mũirĩtu kana mũtumia maũndũ mangĩ marĩa ũngĩka ma gũgũteithĩrĩria gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Ti atĩ angĩkorwo mũrango ũmwe nĩ wahingwo ũkauga nĩ wakinya mũthia, aca. No tũrehe tabarĩra haha ũgĩe na rĩciria na wambĩrĩrie ũndũ ũcio, na ũkorwo rũciũ nĩwe njorua ĩrĩa tũkarongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya Itugĩ. Na ngĩrongoreria amwe a andũ arĩa maranĩirie na ithuĩ haha, kũrĩ na Thomas Mutahi na ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo First Man wa Nduthi kuma wa Ngigĩ, kũrĩ na Tony, kũrĩ na Mary Ndungu, kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũretwo Memsi Masi onake nĩ aratwĩrorera, o ũndũ ũmwe na Mwangi, na mũndũ ũrauga tũgeithie mamu wao e mwena wa Kĩrĩa-inĩ aretwo Veronica Wangui. Ena mũirĩtu haha na rĩtwa ithaka mũno areita Miriam Million. Ngatho cia mwanya nĩ inyuothe. Nĩ millionaire. Miriam Millionaire. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ tũgũtigana tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Hau nĩho ithuĩ tũkũrĩkĩria, tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo o ta mũtugo. Ngena ũtukũ mwega, njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega, na angĩkorwo nĩ kũrĩ na mũndũ ũrenda tũrongorerie thĩinĩ wa tabarĩra ya Itugĩ, no waranĩrie na ithuĩ page-inĩ ya Inoro TV kana page-inĩ yakwa ya Gathoni wa Njihia. Mangĩũka page-inĩ yaku nĩ ũkũnginyĩria ndũmĩrĩri? Mangĩũka ona niĩ mwena wakwa Mũriũki wa Mũcoki nĩ ngũmerekeria mwena ũcio wa Itugĩ. Ngatho cia mwanya, tũgakwendithĩria ũtukũ mwega.